Aririta rĩa mbere thutha wa ciumia igĩrĩ thutha wa mũhũri biashara wa bũrũri wa Turkey Harun Aydin kuhamurithio kuma gũkũ bũrũri-inĩ na gũcokio bũrũri-inĩ wa Turkey, thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte nĩ yanyitire itemi rĩnene harĩ itua rĩrĩ. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'I akiuga thirikari nĩ yarũmĩrĩire mĩtaratara ya kĩũgitĩri na gũtirĩ mũhera ĩrutĩte wĩgiĩ ndeto ĩno. Akiaria hindi ya gĩikaro na memba kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi, Matiang'I nĩ atarĩirie ũrĩa Aydin aingĩrĩte gũkũ bũrũri-inĩ na kũhoya marũa ma kũruta wĩra gũkũ bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ, ahana ta mũigithia thĩinĩ wa sekta ya maguta. In the documents he provided, he said that he was working in the energy sector. He actually provided the immigration department with a contract purportedly that he had been given to work within the energy sector, which we have since discovered was actually a dummy contract. It wasn't the real contract as it were. Matiang'I nĩ ahithũririe thutha wa kwandĩkithio na kũheo marũa mithiĩre ya Aydin nĩ yagĩire na ũcuke kũrĩa acerire mabũrũri-inĩ tũrigainie ta South Sudan, Zanzibar na Uganda, mũgarũ na marũa ma ũruti wĩra marĩa ahetwo nĩmo work permit class G marĩa metĩkĩrithĩtie mũigithia kũruta wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. After the law, you don't need to be introduced by someone to get a work permit. So to be fair, the fact of the matter is that this gentleman was not formally introduced by now. Number two, the investment, did we see the investment? There's no investment anywhere. That's one of the reasons why we are solid in the decisions we made to throw this one out. There was no investment. Kurumirira o, thirikari ya mamwe ma mabũrũri marĩa Aydin aceraga mahinda kwa mahinda nĩ yagĩire na muku na ĩkĩruta ndũmĩrĩri kũrĩ thirikari ya Kenya. There is no way, there is no non-grammatically sensible way you can describe this person other than the fact that he was a criminal. You know, some sort of strange character operating around and masquerading as though he was actually an investor. And I wouldn't bring myself as a responsible public servant to apologize to anybody about this kind of person. And that is why I said the government of the Republic of Kenya, the decent and honorable government of the Republic of Kenya cannot, would not, and has not apologized because there is nothing wrong we have done on this matter, and we have done what we agreed with the Turkish government we are going to do, namely hand. Makiria nao, Matiang'I nĩ ahithũririe ũrĩa mũhũri biashara ũyũ ahotete kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ maita merĩ hatarĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩho ya kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ thabarĩ-inĩ ciake cia mabũrũri marĩa aceraga gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika ya itherero. The phone numbers he gave are ringing with different people, as it were. They are not even his numbers. The contract he brought what I call a dummy contract. You know, it looked like it was a contract from the Ministry of Energy that he was going to invest in the solar sector. But we have asked our colleagues at the Department of Migration to check again whether actually that contract even came from the Ministry of Energy in the first place. So again, deepening doubt about this person. Because hamwe nao, Matiang'I nĩ augĩte mĩtaratara ya ũgitĩri ĩrĩa ĩrĩho nĩyo yahotithirie harĩ gũtaũkwo mithiĩre ya ũcuke ya Aydin, ũndũ ũrĩa augĩte thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na kũgatha kamba makĩria kũrĩ andũ kĩũmbe arĩa maingĩraga gũkũ bũrũri-inĩ na ndege ciao kĩũmbe, kuona kaingĩ na kaingĩ rũhonge rwa gũthama kwa andũ rũtikoragwo na ũhoti rwa gũthũrima andũ aya arĩa ndege ciao ciũmbaga iharo-inĩ cia ndege gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. All leadership, local leadership are willing, and these ones are not my